mo device ari kavira ini areka. Taru game muruta nako. Taru no dira demo demo. Modo aga iru no anano ate mero gasira neka ya. Lu wa geri ruru gukinyo kia. Lu wa rote wero uraigi. Uraigi de todo aja maudu masi umo de one kani de. Ya ari ati ne wa he tuo besa. Na duwe kiri odu muega. Lu wa menya modenya wa mode toke mu he pia. Tuwa mu negera besa na nutu. Tuko ime duda. Tuka mu iraga rumo dogo toze bedio berikara kage ne wa haririe. Na no ari dika no ria gwa thire riu imenyere menyere akawira na no njuri atiriri ona ndu othere marathikiriria riu marore undu ucio ngimweru ugwikika tondu mai meguitika matire ki matire mu ya watoro wa mathamba kaigwa ati ni agwetire karango no reke ngwira my friend ni we ukite wi mugeni tuchu wega tuko no mukihura bisa andu makauga kai maracokanirwo riu ri andu atira thiragiana nao ni agwitu kango no agwitu nituikite miziki nyingi muno nake tondu hinde no rigukinya ria kwaria na akorwo ni andu ange makauga ihi watoro ni arwa nginya na andu ta Reverend Ben Kiengei ni undu wa ikumbi ria ngai nini ni ndanjiriirie ikumbi ria ngai no ucio ni uhoro uikaine ni arutira ruma watoro wa matha tondu wa karangu ningi tuona ni mageithania ni ndakugeithia mwiroreri wa Chemi Media na Senior Sultan nya wa umuthi twina mugeni haha no ti mugeni muno ni mumui etagwo watoro uri korona scandals online ne gutwira kuria tuire na tire kumuigwa kiaria na tie ndago ikara taiguite akiaria ke tu munyite ugeni na tuire kuria tuige ukoro aku ah wako ni mwega muno eh ah ndi mukenu mhm tondu wenyu Chemi Media na kibruha yes tago sultan na unakaki sultan tu sultan hamud yes thank you muno geto atoro wa matha na ni nyerete kai yes tondu apere wa kuhonokia tondu kwaria kana kuyaria ti kugwa na kana ti kwaga kumenya njira na ni kuri andu ingi muno mana arathi barathimirwo ni ngai na twape twarita u mundu gwitwo Batimayo wa Timayo agire na kirathimo kia ngai akihingurwo maitho ndu tari weke kathaine wa thi na mbere ugutiekekete maundu ta macio akihinguka maitho koguo kwaria kuri ari andu makoretwo makimenya nakuo kwi maandiko-ini kuri andu magikirite na kuri andu manaaria ngai akameka wega so ndikiri na ngatho cia mwanya na nikiukire kuri amwe manaaria kana makaiguika makiaria na magagithondeka iruga nigetha tukimasupport Mutenya wa muthi uyu ku Blue Spring ni wega mwiroreri amenye. Ukite ni undu wa Zebed. Njukite ni undu wa Zebed Obed. No utwire uhusiano kati yako na yeye na gitumi giaku korwo wi guku. Wambere Zebed Obed ni ta mwana wakwa thiini wa music industry. Na njira ingi ningi no tukire githomo-ini kimwe gia Kurino. Koguo njukite gusupport mukurino witu na thiini wa music industry ningi bado ndikiri ta muciari wake koguo no nyende kuona mwana ugukura na athii kuraya ini karibisho muno na ukiuga wi ta muciari wake music industry ini uinite miaka igana watoro riu nite hindi ndira kinya miaka ikumi na inana Nena na mine na na. Hari tofauti ya hede ya uini wa hede wa bile na uini wa rem. Iwe na tofauti. Tutaru dai sini ya kura ino singo. Na kaiwa mudo ina singo ro boru mwe. Miatuka muini. No luna hari uguo bere ine to no ginyogera record ile nyimbo ta ithatha to uguo. Nigetha urute ro boru ya album. Ogu ithitu tutire ini ya matuko maya tungiria mundu wene weto muini uine te cigana ingi ni single tracks koguo ena tofauti nene muno ya nyimbo ici ciena huho mbere na cia riu kire kingi kingikorwo gicenjetie music muno ri no ngahi maundu maria maingi mekuo tondu nduyo na bururi no uragikura na bururi ugikura ni urakora nyimbo iria nyingi ri ino ni undu wa maundu maria ma bururi ugika atia ugikura mundu gwitwo Obedi ni arathredete muno kanyeki-ini niguo no ni agafisa kau ndamenire ndamenire oyo horo ciatia ni undu wa mbere ikira andu ni atiriri ona ithuĩ ni turasava tarona tani ta watoro wa matha tondu music ni turaina na wa mbere ingienda kwamba kwaria uhoro wa nyimbo ni uria ndiciĩta watoro wa matha ni
ngeina kiundu kiu gituma mundu ine ri tutinaga ringi ni tondu wa besa ni uinaga ni tondu wa msukumo kiundu kiu ikira gutindika no nginyo thi wike atia uine onokoro ringi skado kana thina waze bedo bedi dwari nyimboini ni mathina mage ma kimuci tondu ri maundu mau ti musical tondu maundu mau marari mathina ma kimici no no nyende kuga atiriri kugo okoro muru ndainaga nigetha tongeri no korerere ni winaga no ringi ukoro wina challenge ya ati ndu ina besha no cio nugo thina uria zebedi obedi mena mudu wetutiriza mari naguo to ni ngai ukinyaga ihinda akamwabararia akamuhingurira njira na andu metereire ihinda inene makaruta wira na maka invest maundu mao ma finance ma ki metereire ngai agoka ri hii neta ni uria ndo irio ndu cio ni atiriri kirathi muno ki mukore mwaga ukorwo muharirikiire thini wo undu uria wa mukora tondu ni diburi magaza bedi muno acha ni ngiburi mu mundu uria waiguire uhoro ucio na ke akoya no horeria ati andu no ma university time taru ni ndi watorwa matha no uigwe watorwa matha ina ngumo nene no akinya finance dali no ritwa riho no maundu maria njikite ungiuka wirwo tarirwo ri nyimbo ciakwa ciothe tharu nyinite nyimbo igana ria 35 ukwenda kunjira guthie studio gwika rwimbo na gwika video ri ni university kindu ta ki ni mbeca nyingi tondu rwimbo na kunda rwe kindu ta rwimbo rumwe kuina na gwika video ri ingiuga ni ndihaga backup ni njikaga atia ri ni ugukorera rwimbo rumwe rwaria kindu ta ngiri ta twendi rwu tugika ithabu iria nyimbo igana ria 50 ndirona ni milioni ta ithatu na kindu ona ni nyingi ni mbeca nyingi we waciroro guo ni nyingi tiguo koguo ndungiuka uge ati watorwa matha ndarutite wira ndarutete wira kiria njikite ri ni gwika njikite undu utangiendio tondu taru rwimbo ni ugugithie ukirwo urohagire rwimbo ti ta biacara ici ingi ciikwo ati wendagia kiria wendagia hardware kana wina mukawa ni uhoro uthiite ukau rekondi na ukawikira mbica ugaikiria andu koguo ti kindu kingi uthigiaka atia gikendio riu no ukore mbeca ikinyiha thiini wa motungata ta macio uguo nii ni ndirakis muno kana ngaukirira muno mundu uria ugaga uhoro wa kanyeki wa kanyeki-ini no ramwira ukire no ramwira ukire taru ni ungijira njukire ni kunyona utaranyona wira-ini uria wi urutaga no wira uria ndi naguo ni njikite maundu kiria matagika ni ati ti kindu kingi uyu githiike atia githiigikendio ni wanyita so ni no njuge hikiuo kau gikihuthuka uguo gitirari kiega muno na no njuge na ni wakiona ngai ni agikaga wega tondu egucithagia agika wega na agika muthenya wa umuthi bururi wothe andu othe ni marenda kuona mundu ucio wa kanyeki-ini koguo ngai ararete kiundu kiu na njira nyingi no ndungiaga kurora ni wanjuria undu ucio ndawoire atia ndiakenire muno ni tondu wa mundu uria waririe uhoro wa kanyeki-ini na ona njira ingi ri no nyone ni ngai urenda kwigocithia undu-ini ucio mundu uria ukanye e kanyeki-ini ni getha ngai eke atia ni getha ngai oke amue na njoke njuge ndu ndu bururi ni ukoretwo wina maundu maingi muno andu ni mararia maundu maingi muno na bururi aria turi tha ici ni ati andu ni mareka uria wothe mangika na kwaria mundu ni araria uria wothe angiaria no ni he robo tuina atu ko imenyagirire ukiaria ugika na ugiciria ni getha ndugatungatire Satan ndiuka ni muinaga nyue ni tuinaga imenyagirire ugika ukiaria na ugiciria niguo ndugatungatire Satan ngai atũre thĩinĩ waku nawe ũtũre thĩinĩ wake tondũ merĩ nĩhunjagia namo wĩmenyagĩrĩre ũkĩaria nĩguo ndũkanatungatĩre Shaitani wĩmenyagĩrĩre ũgĩka ũkĩaria ona rĩrĩa ũgwĩciria nĩgetha ndũgatungatĩre Shaitani na nikukoretwo na numi online desia nicio maybe sikoretwo siki affect mundu wetwo the bed hihi nigwite kana ni umwaririe as a spiritual maybe father kumwaririe ukamuhe counseling how he supposed to handle numi ona ewa na rumo nikio ndakuria kiu kindu kimwe gwikaga ni atiriri andu memory toine maingiri kana higo ciothe rĩrĩa mũndũ emarakara-inĩ kana rĩrĩa mũndũ e thĩinĩ wa kĩũndũ fulani rĩ ciira ũciragwo na ũngĩ ũhoro wa kwarĩria mũndũ ũcio no tiire ũkĩmũiguithia atĩ hihi agĩrĩirwo gwĩka ũũ tarĩu kũrĩ andũ aingĩ maugaga mũndũ agĩrĩirwo gũkira no tarĩu korwo mwanake ũcio nĩ arakirie thaa ici agĩ gũkorwo nĩ athondeka kaũndũ kangĩtũma harĩa athiĩ acenjie ũgũkira ũkuanĩre na ũhoro ũcio ndikana wanyita so niĩ no njuge atĩrĩrĩ niĩ advice yakwa ĩrĩa nene ndĩrahoyaga na kũhoera ndĩrahoyagĩrwo igongona rĩrĩake tukorwo ni twa mu support
nigetha tuhote kumukiria wega ruo no muthina ni ondo ringira andu support ni mwana kio cio ona munduru coka kuigwa thutho cio ti thabedo bedi ni agusupportagu nigetha tuonage undu tungimuteithi ungithi kumwariria no ari ona kaundu areka yani kwamba kuruta mundu kanyekini tiguthi kwa ya bicio cio uthio muiki haria na ndureciria mundu cio ni wathuki maundu maka maingi muno tukuri andu ngi tarukire dikigikira kiriragira mundu komete kanyekini kuri mundu ndu andu ingi ni aguthekerera na ko dingi ni aguthekerera kurono mundu obwamba mwe mundu ucio bumuruta kanyekini ni wa ndirugaga be mwe kanyekini tukota kumwa device areka wira ini areka taru ngi muruta na ko tauno thire ndimwe ndimwe mundu wa ngai ndu ona no atemero gacira ni ngai hai riu wagiriru rugukinyukia riu worote wira uyu uraigi uraigire tondu aja maundu macio mothe yonekarire yari ati ni wahetwo mbesa na ndwekire undu mwega Lugo menye muthenya wo muthe tukimuhe pia twa munengera mbeca na nutuguko twetereire mundu ucio egwekate na mbeca icio koguo kiria twagirwo hare ni ndiretagirira ni umuthe tumusupporti wona twa musupporti age na mbeca tukuhota kugia na njira ya guthi kumwariria tondu ngota guthi kwariria mundu wina ngaragu kana kwariria mundu muhutu ndangiheka uhoro kana ndiguwa kana kitige koyo ngaragu ngaragu ndio ya uhoro wona wathi kumuyoro ndangira iguire No they thought was supportia tu kumuhe ni tukota gukinyukia tuthika wireini kari ekuiga tukoime thutha tukamwiraga ru mundu gutuze bidio bi kari kage ni waharirie na no aririka no ria gwathire ri wimenyere menyere akawira na no njuri atiriri ona ndu othere marathikiriria ri marore undu ucio ngimweru ugwikika tondu maeme guitika matire ki matire muoi iria ni ciathukire ni ciathire uria gwathire na wiro kigwa no ru muthenya wo muthi ni tuguka tu support mundu ucio agiye na wiro kireke twari ru uhoro uria mundu ucio prosper akure athereme agiye na maundu mangi na ru tucoke tucenjie motive undu ucio wa kuruma mundu wa gukirira mundu by the way no ngigakora ringi mundu agwite wirute ta uria Red Cross wonaga mageka kana uria twathomithitie ti ngigakora mundu aonete ka mutino kanini ri tutuike society ya kwamba gwika first aid tigukira ati tondu wakorwo ni kurumanitwo guko kaigire kirumi kingi hau ukongerera maguta ukahihia uhoro ucio riu urikora mwanake ta riu mwanake ta ucio ri thaa ici kuri andu mararia maundu maingi na kuri uria ringi mundu athiete akamwona niona mundu ucio ni anjia gucenjia ni arona ni ariri uri stress muno ni ukuona ringi ni arathii ringi ukuona ni arakiririra uguo no riu ni ati uritu ucio wa meciria kuhura mundu na ciugo ti mwega ni no nyende andu mangiona mundu agwite Nigwa ni dinariye digithi kuruma mwanake ucio na ri ndaigwa aga na mahitania gakiko bithikire ka rugano kau na digituo yo mwega kana ndu ungi mwega asa ndoiga gukoro ucio guo tari ni nduraga akiusaga mundu uria wothe waiguire uhoro no wathuka kana kwina ngiris igana cirathukire riu ugacoka ukagirira mwanake to taru mu ni na ciugo jirigite kwaria hiri mandogire atiriri girigana ti nyiki my friend girigana ti nyiki tareke gutarire giriganya na ndicinake wabe cinyite ciothe ogea girigana uthi ukombore nduka ya ciringi ngiri ikumi ri ukumiriha no rihe deposit wira nigetha wira utuike ni wamenyeka ni urariha gutiri mundu utoi ati wira uigagirwo kindu mieri taigana ungigika ngiri 20 na urihe mieri itatu ti ngiri 70 no ukorerera ko ciari ngiri igana ciari ngiri igana stoko ino noko yathirire handu hari ri ugicoka ukirire mwana ti ta uyu uhoro wa ngirigana ni kuga ati tukurumana nginya urakora nginya andu angi mamarumire mwana ucio na ni mbeca onake ringi mundu anathukia na wanakorwo uigirire kawira ka ngiri ta icio iganaga kagagukira koguo uhoro ucio nii ndionaga ingira andu aingi aria maririe mundu nii no nyende wicokere uguo korwo ni waikirie kiugo korwo ni waririe uria waririe no ndiraga andu mundu ni amenyagiririe kwaria tondu no wone urera ucio no rucio no wikore thiini wa situation fulani thank you muno mudu wa sante sultan we na kiuria kia muiso ko na kiuria kia muiso dikinyitithanie ndu wa time hari andu aria moyo wa toro through social media na wa toro uyu niki andu matoi tofauti ya wa toro ucio wa social media na riu wa toro uyu wa real life undu uria kuri ni atiriri andu mandu kumugaga atiriri na kuo kuria Misri gukigia na muthamaki utamenyete uhoro wa Jusufu kana ndamenyete ati karuriri karia orotaga niku kuimite mundu wari mugi na agiteithia bururi wao akiurehera uhoro wa kwigagira muthithu tusamwe mundu gutu
murugo to Yusuf ni ateithirie bururi muno na undu wa kurutana uhoro wa kuigira muthithu ati kuri hindi kunguka kugie ngaragu na maundu mageta macio riu made ko muigaga atiriri muthamaki ucirire okire na ndo uhoro wa Yusuf ri akiuga te karuriri kari arona gagikura ndamenyaga gatugagwo niki ndamenyaga kendagirwo wega niki no gaturitio wega ini tondu wa maundu maria geke egekite no anyita made ko muigaga atiriri arorire gukura kwa andu aria na ni onaga tieru to kana turu matiahana ine ringia ko ni ngothi kana ni mwaririe no ni onaga aria teito tondu we ni mumisiri agigicira uria ekuhukia karuriri kari jikana wanyita ingida kwaria uhoro wa mundu toyi mundu wega tore mbuicio ni ricoka ukio make muno tondu kuri andu maingiriire kwi ya watoro wa mathaa makaigua ati ni agwetire karango no reke ngwira my friend ni we ukite wi mugendi tuchu wega tuko na mukihura bisa andu makauga kai maracoka ni ruo riu ri andu atira wiragiana nao ni agwitu kango no agwitu ni tuikite miziki nyingi muno nake tondu hinde no ri gukinya ri akwaria na akorwo ni andu ngi makauga hihi watoro ni arwaginya na andu ta Reverend Ben Kiengei ni ndu aikumbiria ngai nini ni ndanjiriirie ikumbiria ngai no cio ni uhoro wikaine na mau no maundu gucoka uigua ati ni riru uge ati haiya na ti thu thu kuhoya na mundu uria ri kumbe ni wambiriirie ikumbiria ngai haya coka uge ati riri tu kwaragia ndeto cia karango na watoro ri kumbe ni mainite hamwe ona ni ithu tukwaragia tutoi taru koraga andu marauga ati hi ni kiundu giekika ati ni ta ithako tuma nario no andu ni mahitanagia ona inyuĩ thaithe ici no mwone mwahĩtania tondu rĩngĩ ũyũ nĩ aiga kamera yake harĩa we ũkũigĩte no korwo nĩ mwaringana ngundi na tigũkĩenda ĩ tondũ ndũ mahĩtanagĩria wĩra-inĩ cio ingĩre kuga gathogothogo kau rĩ ũkemenyerere mũno tondũ waingĩra hau nĩkĩo ndĩrona andũ nĩ mambia kũmaka makĩrigwo tũgũcoka twĩke atĩa ndĩrona andũ mambia kũũria tũgwĩka atĩa rĩu na tũrarĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ tũraruma watoro wa mathaa tondũ wa karangu ningĩ tuona nĩ mageithania on behalf of arya magoria kiuria giki ni maroria tiriri e watoro ri no koro hi depressed ye dira muru atiriri jesu ku hedi oriri atiriri kigo ku ne gohata gukinyita wega no handu jesu giri atiriri oriri atiriri ni johana ri johana gitumanira jesu atumanira jesu githia oriri atiriri tathimu muri atiriri kana we niwe werĩtwo nĩ agoka no johana nake nĩwe wanagĩrĩra atĩ rũngariai njĩra cia mwathani kĩ na nĩguo nginya hĩndĩ nĩ aroria atĩ tathiĩ mũũrie jesu atĩrĩrĩ kana nĩwe werĩtwo nĩ agoka nake jesu acokire atĩrĩ no ngũ igĩcokeria andũ arĩa meonaine thiĩi mũmere ũhoro wa maũndũ marĩa meonaire na maitho rĩu na ningĩ kwĩra atĩ andũ macokete kũrutagia ng'ano cia watoro kanuthu atĩ mũigue watoro nĩ aretirie atĩ andũ a Saudi Arabia mũhothi kĩa hinya watoro nĩ arutire arumire karangũ tondũ matinĩirio kau tu magatinĩrio kau nĩko moya watoro kũruma karangũ kĩ maũndũ ta macio ngwĩre atĩrĩrĩ rĩmwe thiaga tu a full story ũkamĩrũmĩrĩra wega we mwenyewe nĩwe ũkuga atĩrĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua rĩ mũndũ nĩ depressed ta rĩu werĩ tondũ nĩ wanjũria ũguo rĩ werĩ nĩ atĩa wĩyoneire na wĩiguire kuma rĩrĩa ũnjĩtire haha niĩ rĩ tondũ nĩ akĩ akĩnjũria kĩũria rĩ watoro is a very cool guy ti ũrĩa tũmuonaga kũrĩa akinya social media nĩ mũndũ ũngĩ tofauti nĩ niĩ tũkĩonanagia nĩ angĩte nawe koguo ti ũrĩa mwĩciragia it's just maybe content na inyuĩ mũtiũĩ behind content what people do ũguo no ũingĩ macokeria basi rĩu ngwenda kera mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ ũrĩa ũkũhota ũrĩa ũwete tũhoro tũu tũnini agakoya gĩgakuhĩka watoro akĩnegena nĩ acĩrĩre watoro wa mathaa maranĩrie nĩ mũndũ ũngĩgũtara nĩ mũndũ mũngĩaria nake mũndibĩti ona ũhoro ũyũ waku na wone njĩra tondũ na niĩ wari wa meciria ngai nĩ akĩhĩte na nĩ njugaga nĩ njũĩ kwaria tondũ mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩ Daudi hĩndĩ ĩrĩa agwetirwo nyũmba-inĩ ya Saulu rĩ kũrirwo nũ ngĩũka ahoragĩrie ngoma cia Saulu rĩu ĩragwo atĩrĩrĩ mwanake ũcio gwata eragwo nĩ mũthaka na nĩ harĩ handũ hau etetwo atĩ nĩ oĩ kwaria nĩ oĩ kwaria watoro wa mathaa nĩ oĩ kwaria to kũina ona nyĩmbo icio inaga nĩ aharagĩrĩria wega kiugo kĩu agagĩtabarĩra wega nĩ getha gĩgĩkinyĩra andũ rĩu no ta gũkĩaria no ta kũheana ndũmĩrĩri ũguo noguo ngoragwo ndariĩ rĩu rĩngĩ ũrĩa ũnjuga nyĩmbo-inĩ tondũ nao andũ anga nĩ morĩte nyĩmbo-inĩ mũno na nĩkĩo ũrona ta kũroneka ta kwĩna watoro igĩrĩ mũnegeni na mũini na ũrĩa ũraria
Mero atrauma da thank you muno no gitikira asante sana asante ah muto kusutana gire omaro ngacho kia gatho muno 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 ni watu watu gitikira kwara ni da iwe eh na ni hala kwa na time ndo ikaikarage tuli yana tuli sarania twara gie muto haga horo wa akuriro bank kamaudo mage maike kuria kureiye kuria kureiye ndo maku kusirio inine kodo maige muno tokiaria ndo ndo wa time ndo na ndio tuma ahoguo senior sultan energy media ndio wa camera au ma na kuhunyoka tv kwa hapo ya ode na kuendelea mahinda mega masalama ke mere adwa Saudi Arabia na Gulf yote masalama ni bye bye atimani sarabe masalama masalama yes ah ndio kusema bye bye yes. Asante sana, asante sana.